Kuhana atia mwiroreri witu wa Just Kenya Official TV o ringi njitikiria nyingire thiini wa mitambo na mbere gukumenyithia mohoro mothe maria marahanika thiini wa nenda citu cio kinyanire ni ati mwena wa Facebook mwakini ugithite na mbere gwakana Akenya aingĩ mũno nĩ makoretwo makĩmakio nĩ ndeto o ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrekererio mwena ũcio o ĩrĩa andũ aingĩ rĩu thaa ici marakiuga nĩ gũkwenda mahoya thĩ ĩno ya Kenya. Thiini wa nenda cio kinyanĩria kana nenda cio mohoro mwena ũrĩa wa Facebook nĩ cikoretwo cigĩposti ndeto ĩno ya mũndũ gwĩtwo Meg Whiteman. Nĩ njũĩ nĩ ũrekorwo ũkĩũria Meg Whiteman no mwĩroreri ndũkamake tondũ Meg Whiteman nĩ ũrĩa ambassador wa USA na nĩ akoretwo akĩrekereria ndeto o ĩrĩa ĩrahusiana na maũndũ ma LGBTQ gũkũ Kenya, na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio nĩ ngũkorwo ngĩgwĩra o ũrĩa Meg Whiteman akorirwo akiuga. No kamwĩra ngwĩrĩte mwĩroreri nĩ ngwenda ũkorwo ũnyitĩrĩire ngoro yaku nĩ ũndũ ũyũ no mũritũ mũno agakorwo akiuga atĩrĩrĩ, ngoretwo ngĩcemania na andũ a hũra ũmwe gũkũ Kenya gwa kahinda ga kiumia kĩmwe rĩu na nĩ aingĩ mũno. Thirikari itũ ya USA nĩ gũtigĩrĩra nĩ mwagitĩrwo o ũrĩa kwagĩrĩire na ihoto ciao nĩ ciaheo gĩtĩo. Ũcio nĩguo mũrũgamo witũ ũcio ũgĩtwo Meg Whiteman ambassador wa USA o ũrĩa akorirwo akĩrekereria ndeto ĩno mwena ũrĩa wa nenda cia mohoro. Na rĩu thĩinĩ wa Kenya itũ nĩ gũkoretwo na ũndũ ũyũ ũrĩa ũgĩthiĩte na mbere. Hihi we mwĩroreri wĩna woni ũrĩkũ thĩinĩ wa maũndũ maya ma LGBTQ? Njĩra thĩinĩ wa comment section tuonane kahinda kangĩ gatarĩ karaya.